Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ni kunyitanira na thirikari nene kunyihanyihia namba ya mĩciĩ ya ciana kaunti-inĩ ĩno, kuona nĩ imwe ya kaunti iria irĩ na namba nene ya mĩciĩ ĩno. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũnyinyi wa gavana kaunti-inĩ ĩno Joyce Wanjiku ũrĩa ugĩte thirikari ya kaunti ĩno ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri na magoti nĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra aciari nĩ magĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana. Tukiruta wĩra thirikari-inĩ ya Kiambu nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa nene tukĩrora ũhoro wa ciana makĩria na makĩria thĩinĩ wa Kiambu tondũ nĩkuo tũrĩ ciana children homes iria nyingĩ na imwe itirĩ kuo nĩ tondũ nĩ ciagĩrĩire no nĩ tondũ wa aciari gũkorwo neglect duty ciao tũkorwo tũgĩsensitize aciari gũtake care na tukĩruta wĩra na County Commissioner's Office to ensure atĩ mũciari ndara neglect ciana agathiĩ maica make na ikeno ciake agatiga ciana. Arĩtie hĩndĩ ĩrĩa aracerete rũmande na mũciĩ wa ciana iria cihetũkĩire macira-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte Kĩrigiti Rehabilitation Center kũmatwarĩra irio, irembeko na sanitizer, akiuga nĩ mekũnyitanĩra na magoti gũtigĩrĩra ihoto cia ciana nĩ ciakinyanĩrio. Na tũnyitanĩire na judiciary system ya gwitũ ona hamwe na wabici ya County Commissioner nĩ tũkwenda kũrora mũno ũhoro wa ciana kũdifailwo na gwĩkwo maũndũ mangĩ matagĩrĩire na kũu to strengthen ũhoro ũcio nĩgetha ciana ikarorwo makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire. Mau magĩthiaga na mbere, Wanjiku nĩ orĩtie magoti kũhe macira ma ciana mũhari wa mbere magoti-inĩ. Nĩ tũngĩhoya magoti nĩ ũndũ wa ũguo makahanyahanyũkia macira ma ciana na makamba kũmarora mbere tondũ mwana nĩ arakũra, mwana nĩ aracenjia, nĩ arorirwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩgetha tũkorwo tũkinyita rights ciao kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Tũngĩhoya magoti marore macira ma ciana mbere na mamateng'erie ũrĩa mangĩhota nĩgetha mwana agacokerera ũtũũro wake wa kawaida. Naguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo ugĩte nĩ megũtigĩrĩra mwana wothe kaunti-inĩ ĩno nĩ agĩa na gĩthomo gĩkinyanĩru. Nĩ ũndũ wa rights cia ciana ta cia gĩthomo, thirikari ya Kiambu nĩ kũensure gũkorwo ĩkinyitĩrĩra gĩthomo gĩa ciana na indo ta bursaries ona maũndũ mangĩ improve education yao to make sure mwana wa Kiambu gũtirĩ ũgũkorwo akĩaga gĩthomo. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiku wa Wanjiku.